Ngari ici iria ikuaga kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria ciatinda cigĩtwo ndere-inĩ cia mĩbutĩti taũni-inĩ ya Nairobi, nĩcio marĩ mĩrũrũngano ya kwenda makaya mao mathikĩrĩrio. Marauga nenda iria mahũthagĩra kuona thĩ ikoretwo ikĩmahinyĩrĩria na marĩhi, ũndũ ũrĩa marauga ndũramatiga ona kĩ mĩhuko-inĩ yao. Ũrakora nginya wathi distance ya kilomita 5 ũgakora ũrarĩha maciringi 200, ũrarĩhwo 200 mararega ciringi 40. Na bado nĩũrabatara nginya kũrĩha nginya nĩũrabatara gwĩkĩra ngari maguta, nĩũrabatara rĩngĩ ngari ti yaku, nĩũrabatara kũrĩha mwene, ũgakora gũtirĩ kĩndũ ũratigwo nakĩo. Oho no maratetia arũgamĩrĩria nenda ici makiuga matikoretwo magĩthikĩrĩria makaya ma matereba, rũcamio rũrĩa maratũngio mateta arĩ kũhingĩrwo mũtambo. Ona rĩngĩ customer nĩareremaka hanini, ũgakora mateta macio customer nĩaiguo gũkĩra ndereba, nginya ndereba ndarĩ na mahĩtia abu ĩkahingwo hau. Rĩu ithuĩ nĩtũrenda kũiguo nĩgetha at least ona ithuĩ gari shika gutahwo. Unapata kazi pale kwa skrini yako imekuandikia ni 500, kumbe mteja amepewa discount ambayo ni ya 300, ambayo unasikia ni 70% discount. Ukienda kumfikisha wewe, ukipata hii trip ilikuwa imekuambia ni 500, lakini ukimfikisha unasikia chukua 200, utalipwa 300. Kumbe hiyo discount inapeanwa kwa expense ya dereva. Sababu ngekuwa customer ucio rĩngĩ wakwe mũrebi umwarĩrie kana kwarĩria ũru kana rĩngĩ nĩ wamũchanji ũrĩa tarenda akandĩka ta rĩu ĩno nĩ nyamũ ndahingĩirwo account ndakuire customer tondũ atahika ngari ndamwĩra thambĩrie ngari rĩ ahe mbia cia gũthambia car wash rĩ ndathi gũthambia tugiari andĩkire arĩa apu-inĩ matiendaga gũbuata kana we nĩ na mahĩtia kana nĩ customer. Mũrũrũngano-inĩ ũyũ marigĩrĩirie wabici-inĩ cia rũhonge rwa gũtigĩrĩra ũcindani mwagĩrĩru biacara-inĩ arĩa metĩkĩrĩte kũmũrĩka mateta ma matereba maya ona gũteithĩrĩria gwetha kĩhonia. Nilitupa petition, ilikuwa kopi 2, kopi yenu imepigwa stamp ya kuhakikisha kwamba petition yenu imepokelewa. What this means is kwamba yale masaa 48 mliotupa yameanza sasa. Rĩrĩ ti rĩa mbere matereba maya maratabania mĩrũrũngano teno, na rĩu mehĩtĩte kũhotomia mĩhang'o yo kui nenda-inĩ nginyagia mahingĩrio mabata mao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.